Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya ithũĩro icera-inĩ rĩake rĩa kũrora waki wa damu ĩno, Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩaugĩte tabarĩra ici cia wenji wa damu no igũthiĩ na mbere itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehũnia. With the kind of dams that we are coming up with, the surrounding farmers can comfortably put in 70 acres of land. What does that translate to? That if it is one family per acre, those are 70 families. If it is a family per half an acre, it is 140 families. If they are doing half an acre, it's 140 families. If they agree that there are many allowed this area, and then they agree that they are doing a quarter, it will be 280 families that will benefit out of the water. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Meru Titus Ntichui nĩacokeirie ministry ya ũrĩmi ngatho gũkũ akiuga demu ĩno nĩ gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũnina thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kaunti-inĩ ĩyo. Once this project is handed over to us, I mean as a county government, we really want our people to make use of water properly so that they can help them. The biggest problem we have in this area is water. So we are very, very grateful, Bwana Waziri. We are very, very grateful, Bwana Area Member of Parliament. We want to assure you that we shall work very, very closely so that by the time you get to 2022 or thereabout, the water challenges in this area of Tigania and indeed the entire Meru will really be no longer a problem. Onake mũmbunge wa Tigania ya ithũĩro kũrĩa damu ĩno ĩrakwo nĩacokeirie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kũmarora na ritho rĩa tha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.